na value yayo value yayo wethie mundu clean sawa athie sawa mundu clean we no atigwo na iundu hau kimwitaga hau ati ni kindu we tondu ni amenya atiriri already mundu ucio ni anjohera koguo horo ucio ni wanyuma ngoro tondu na mundu he mundu urikana kiundu ngikorwo hiteirie mundu uturago nayo kaigwa wina thiri ngoro ya undu ucio umwire ni sorry nigetha undu ucio kumio nawe no wathie mwaria ukeitururu kamura no kamura ni sorry ndeka ona na ni ngoretwo ngigua ona ngona ti wega ndoka kuherera ngwire ni sorry tondu undu ucio ndeka kana ndekire ukaigua ndu we na mugoka mugaikaro na mugakaithania muno no rocio gukinyire atumia aria meragwo sorry ni aria mombitwo ni athuri ao matekumenya Pati ya mwiza yume hau. Safi na mitambo-ini ya Kameme Kauka mwingi nigetwo Man Simon. Nina nigetwo Katatoke Homoka. Kagwo sorry. Ngikano kiugo kiu. Kiugo kiu ni kiugo very strong. Kigoro muno. Na kigoro muno. Sorry. Yes. Especially sorry yumite thiini wa ngoro ya mundu tondu ni arikia ku recognize na ku realize ati mundu ucio ni akatia. Ni ahera. Ni akuhitiria. Ni akuhiteirie. Na arikia gukuhitiria kaiga reke thie to an extra step. Yes. Ya kwira mundu ucio ati ni da recognize na ni da realize ati ni ndekatia. Ni ndahitia. Ni ndahitia. Koguo agokaga kwira pole. Yes. Pole sana. Na tiko kwirwo kwirirwo. Asa. Na tiko rora imurwa. Asa. Na tiko muru ko hapeneire. Niwe wa kuhitiria. Achoko kakwira pole sana. Ndauga ni sorry. Ni ndaiga ni sorry. Na nie ndakuria tu ungiriririe. And uguo gwathie no guo gwikite gwekika ni ndaigua ndanyiha muno na ndaigua ndeaga muno ni undu wa gwika atia uguo ndeka riu kiuria kiria kinene kiuragio ni atiriri kata igikwithirira tuma nawe haha na ndakwira ni sorry ri kiuria kiria kiuragio kinene ni atiriri ni waguo guthie kwira mundu ungi ati Man Simon ya kuhiteirie na ni ahiteirie na ne soka hera ona ndukwongerera ni ahera akamundu kagakoge koru muno aza agikono wari recognize ati mundu uria ni oka nake ni akuherera ni akwira ni nguhiteirie na ni sorry muno ri ndetwe bataire guthirira hau bataire guthirira hau ndibataire gutwika aikorwo we ni wa tondu mundu angihera ithe ti gukioherwo hagirwo mundu ahera ni kuoherwo hagirwo no tiara maguka mukora si sorry bus ode ruo ti kuhera kuhera ni sorry we kuti kuhera asa kuhera ni gwitana keheri-ini mundu agakwira hiona ni ndona hau ni nguhiteirie ni nguhititie na ni ndakuria ungiriririe ni pole muno muno makiria ni undu woguo njikite riu ri wakirekia gukirwo uguo ri wagicoka athie kunywa na ndeto icio niki itibataire gukira hau agikorwo ria ukwirire sorry we ni umamukirire inda ri ekuno kira mundu ndikwenda sorry ciaku iyo no ugithie na mbere ugithie gwa kimembere uthio kamembere ugaceneneke no aikonwera mundu ucio ni mohoro ucio ni wathira nyine ndakuhera na ona ndari gitu niki kiratumite wiki gukana ni kurigito niki giatuma ungireact uguo ndui kwi maundu itagu ukinyeria nyina aburu kana ukinyerie nyina angari ni tukuhitanitie ni tuhitanirie na ni ndona ni ndari recognize na ndari realize ati tithero hijikite atia ni hititie na ndoka ndakwira ni sorry nditigu na ndakwira na ni sala kende tuici tunine ciage thira ati ogicoka uthio kete ati nwathie ukiria marigo hurera nyina age na kamundu kayo gekoge koru muno igokire gekona kana kanjikire ona nona iyo sorry ndona merutithia wira andu mogomana wena niwe mundu gukira uria mukwiri sorry riu andu mogomana tondu woka warekera mundu ndeto icio ibatari gukinya hau oro cio aguo guthira ina nduguke murekondagira ndui no ngira mundu ati ni ndakuhera no ni guthi kwira nyina Ngai uri ukuhiteirie ona akiamenya nduri mundu mwega no ni ukwera kai ni nguheire ni no ni guthie kuga andu ni oru
Andu ni agira nuthu. Andu ni agira na nusu bwana. Ni andu wonaga. Na mundu akirete huko aja guthikiriria wega muno. Ukimuherera. Ukimwiraga ni ndarikia kurealize mahitia makwa. Exactly. Na ndikubataire kuria tika ndibataire kuga uguo njugire. Na tutindaga tukihitania. Yes. Ni tuhitanagia. Nginya micii. Tukahitania. Yes. Nyina mburu akahitiria. Na ndie ngamuhitiria. Ukamucoka ukarealize mahitia ukamwira sorry. Ngamwira ni sorry. Riu agicoka gwatuika ate Saturday athie gwa ciaria kene thie ukimera riu. Ni ndiramenya ni ate guguthi mathi tondu riu itho wa mburu ndirona uria turatwarana nake ri. Tari muthenya ungi arokire hau. Ndamwitia pia cia shopping. Na wi mumbe sorry. Wi mumbe pole. Yes. Ona ni ugite atiriri. Ndeto icio nanie reke tusikinyie hau. Ukakimuria atiri na ni wanjohera. Nie ni uhoro ucio ni wathira. Exactly. Na ndukacigua ndeto icio ringi. Wagicoka ate wathi gutwarira aciari. Guthiaga atia. Ndio urahikanirie muthenya uyu. Njire guthiaga atia. Ndirenga kuga. Guthiaga atia. Mundu agwira zori azoka gathie kuria sabaci na ndeto icio. Ni tondu ni gutuika atiriri mundu ucio ndanakurekera nikio kiratuma uhoro ucio uri thiini wake na arenda kuwaria nigetha umume kana andu mamenye kana akumenithia riu biu koguo tiko kurekera muthoni no marauho riu no iguru. Mundu ni agia kumuhurira thimu waitaria na kamundu wacoka mwacemania ukamwira nimekusamea sorry oni ndetikira mwacoka mwacemania na Wangui etagwo Wangui Wandirangu ukamwira mbere uthomete mohoro ri ndina horo muhiu ona kamundu karia gakwa riu ri aikarire thiku tugatarika hurira thimu uragikohe ukoheire atia no uracimemerekia aigwiciricino ayana agiriire atiriri okoro you see let me tell you ni ndu igira gitumaga andu metigire andu aiko kata ni ndaigua wega ndeto no anjira sorry dina katiri ni gukwira atiriri yes atire na thina na ni ndaigua uria wakiuga no riu ri uhoro ucio ni ngukinyiranga kana uhoro ucio ni nguthi gukinyiria nyina mburu njitikiria tu njitikiria uhoro ucio ndiwarangie ona twacemania na kuria wa thogori njitikiria tu ndeto ndimiarangie ngumwira no nginya ndimwire undu ngirekera mundu acoke atuike no araria ndeto iria wamurekera ati ndu wamurekera acoke uthie warie ndeto iria wamurekera ndu wacio aca iku ti kumurekera na ndu hite turatuhitagia ndungia kuhitia gwaku mucii no urahitia mundu no arahitia haria arutagira wira bado unakosea oguku andu-ini mugisocialize by the way no urathi ugikinyangaga andu maguru and you see the beauty ya life we no no horo ucio wa kurealize ati ni uhititie no getikira ati nani handi ndona mahitia ni ndona mahitia no riu ri na ihitia ria kiruo ni gugicokera ri na ni ndakiuga sorry ri wagicoka wagithie kunjarira gicigi-ini niki haria mucemanagia na athuri aria angi wathi gukinjaririra hau niki tigukiuga ndiakuoheire ndinakuohera ni ndeto icio itakwendaga tindwo tukiaria ndugire mundu kwenda mucene ndugire mundu njehereria mucene wa cori icio ciaku we ithe ndwangote kumenya uria ugwikaga na ithe ndukumenya uria ugwikaga ndigae na cori icio ciaku cori icio orageire muthungu ikombe ciake igithira akimenya ndunamuoera no ndia kumwira ona ikohe kindu mumara kiongia ni ngundo mugakundanira mukahuritharia ngirathi na kuga ndeto icio ni ciathira wana mutheri wacoka ukanyua njohi na mai nigetha ndeto icio ukahe mukangu utari muriu kana ona ucio mukwita akura uguo uria ungi mwinange hau ukamata nduraigua mundu cia kinjira sorry maundu maria anjikite ri mundu koru mundu muru ta imagine ukambiriria ngano na uyu nginya uraigua mukirana ni uguo ndeto icio ni ciathira na mwachi na mwatos akura uguo gukura uguo yes
kamono kau kakejera sori icio ciako hau ri nä kä ndå kä å ru wanjokiwe må rongo atä nä kä ndå kä å ru amba kweheria ha må ndå rä u agå tua ndå kä ndå gä tirä muoyo ndiä kana ndå ramenya å guo kä ndå is not living koguo akweheria ha må ndå agåkaigua atä kamå ndå kau kä u atarä kä ndå kä å ru kä ndå kä å ru na nä wakorwo mwera na sori hau må ndå akä rä å ngä hota kuga sori mundu no ri wajamwo nä kaio gakamå inamä rä ra gakamwä ra sori otire no må ndå ena å hoti wa kuga sori tondå nä ahä tä tie na nä akå hä tä ria no rä u twä na andå baithe wä meheragia å må ndå thä inä wao every day na kå ringana na situation ira må ndå å cio arä akeheria å må ndå ati ona mundu ucio akwira ni sorry genuinely from the heart thutha wa kumenya ati ni akuhitiria sorry iyo it does not sink inside you na value yayo athie mundu clean sawa athie sawa mundu clean no atigwo na iundu hau kimwitaga hau ati ni kindu we tondu ni amenya atiriri already mundu ucio ni anjohera koguo horo ucio ni wanyuma ngoro tondu na mundu he mundu uri kana ki undu ngikorwo hiteirie mundu uturaga nayo kaigwa wina thiri ngoro ya undu ucio umwire ni sorry nigetha undu ucio kumio nawe no wathie mwaria ukeitururu kamura ni sorry ndeka ona na ni ngoretwo ngigua ona ngona ti wega ndoka kuherera ngwire ni sorry tondu undu ucio ndeka kana ndekire ukaigua ndu we na mugoka mugaikara na mugakaithania muno no ucio agukinyire atumia aria meragwo sorry ni aria mombitwo ni athuri ao matekumenya batia muico yume hau ndaigo makinyire etoka ile tugakona gati oi ati we ni uikaletie ati wakaria ndu mutumia ni mwaitania na mutumia wako na mutikaranagia agacoka kamenya na mwaka nyitari mutumia akamenya agakahurira thimu agakaruma akakinegenagia agakamwira ni sorry ndiroi ni ena ajiria mutumia ake matikaranagia urathie kwera ndeto icio ndikindukire wake hoyo mwera wagiro eija tutikira kaikinya au wagiro handire ugwika atia ti handire ogiugereka ndiare karete kirire la kare karete kirire na ndirathomera mundu akarumite muno karete kana karauga ndi sorry urakira u yatumia aria ngeitwo kumera maneiba matiguo kumenya ndo anyitire muthuri guopane matiguo kumenya akono riwo ni sorry kairitu kau muthuri ni akwirite aigore ga ngurire ni sorry muthuri ni arakwirire mukiambite kurwa na muthuri aroma taihiga arega rio mone oraga uri akaretikira agara ngura ni ndiroi ajere ni mwatiganire no cia mwikana ni ndo aciana ajere ni mwatiganire ona doktora ni worire mucie ndugikohere kau ndugikohere ndiroi kohere tigo na muthuri riu na ndo icio ndukaheane ni thea ino muthuri no ngiena koreke witikire reke apri ekete wagikera no akohera ni twagera no akohera tikire na gatikana cokere na gakwira ni mani ndigacokera ni na kumagia riu ndiramu bloka tha ici ndakwira ni sorry nyingi muno ni ndiroi tondu mahitia mothe ti mahitia andu mekaga magikaga ati makimenyaga ondu ni gwikora mahitia ndegeti andu othe ndegeti andu othe mahitagia makimenyaga ukioga na no amuohera na no amwira no amuohera na ndeto icio ndukana cigue ringi na ndukaneke ati wagicoka agithie kuhurira mamu wao niki na masista make no amunyi muthe ni wamunyita wamunyita red wetagwo ki live amunyita live umuthe red handed gienda hurira ndamuhurira ucio makonake na nietikira na nginya uga sorry nyingi ukigwa gakiaria thimu-ini gakiuga sorry ajera ndimuohere na wewe ni sorry wewe ni sorry waheana ndeto icio niki
Turegeithirire au. Na ikari ari Ngai. Safi basi mitambo-ini ya Kameme Kau kamwe ginige Thomas Simon. Nina nije tukata tukihomuka. Ati ngumunina ndimunina hamwe na ciana cianyu. Yes. Na ndure ndirio Ngai. God. Tondu riu mundu okana kabeti muti wa kabeti kau. Koga ndikoga kuabudiwa. Yes. Ati riri ake nguire no igwara Julia Rusi aroria atiri onoko ni mwakite makanitha na mukamwaka magathakara muno na mangi mugekira nginya thahabu. Yes. Kanitha wakwa ri ukoragwo ngoro-ini cianyu ri mwakite na nyeki na mahuti. Tondu kanitha wa Ngai ukoragwo ngoro-ini ya mundu. Yes. Tirungu rwa nyumba cia mahiga. Asa. Tirungu rwa nyumba cia mabati. Kana tent kana kiria kingi. Yes. Kanitha wa Ngai by the way ngoro-ini yaku. Yes. Yes. Na ni uraura. Riu waja uria we. Ona ake ngwire hinga reke ngwire. Agwa Julia Rusi uria aroria. Akuri itikinyaga iraka. Na ngikwa maundu mangi maria mareko thiini wa church. Na niki aroria uguo. Aroria ni kanitha akwa mwageire kiene. Mukahotua ngurunga. Yes. Ya ici na tunyani. Maundu mothe kuruko marekikira. Koguo andu matunja goreke ngwire. Na gucertify. Na utaigeirwo muzinga mutwe. Uti muroko yagira muzinga mutwe nike tu atunywa biu. Tondu we nwe witwaraga. Eni. Gacoka ukakuga gakwa hakwa ikarire gwathire. Ajira atiriri. Mundu akwirite ati ndungithie kwa baba wakwa kiroho moko matheri-ri. Mundu ucio akwira atia? No cio no batai urenda uthie aguthaithanirire nigetha ukona kindu gia kumurehera. Yes. Aguthaithanirire kwi Ngai ni undu wa tumaundu turia uragerera. Atiriri na ithu thithia kwi Ngai ni uria twagite. Yes. Wathie kwi mwathani uta imagine uthiritanetwo. Ndukanagerie gukinya guku kinyithia murango ucio maguru macio maku hau ko nduri na mbia ndanguru icio urenda kurehe guku. Ugatarira moko matheri we igora ire utari toro ni uria nawe wagite nginya kindu gia kuria uguthia kuririra Ngai uririre Ngai na ngora we ku agweterera todiani agweterera kivui okatia akuria okatia okarora kinya kanitha ici citu riu twita mainstream. Yes. Aria me mbia nio makoragwo kuria mbere mutheni ndari handu angionirwo nafasi ona ite na githia guthomeire ngikwira horo wa gatura kari na mundu ari mutheni muno mugi. Yes. Na hindi ria honokirie gatura kau kuma kuri andu aria mendaga gukahura gutire wacokire kuririkana mutheni ucio ringi ona kana ugi ucio wake. Otire. Ona utire mundu athire kumwira ni thank you. Onokia gatura kau. Na ugi wake. Gutire ugi wa theni nginya makanitha-ini ndutamburagwo. Asa. Ndutamburagwo. Asa. Ona wiruteri wao ndutamburagwo. Asa. Tondu bro igwa ati no age gukorwo na kindu kinene gia kuruta kanitha-ini erutire. Atiriri. Atiriri. Nireke nimire kanitha wakwa wa ngoro-ini. Reke ndiwake na thahabu. Yes. Oyo ngiri na guku njono ngikorwo ya mahuti na nyeki I don't care. I don't care. Wewe ukamenya tu bata umenyoria gwataniro yaku na Ngai waku. Very crucial. Etari atia. Very crucial. Not gwataniro yaku na kanitha na Ngai waku. Akwende. Mundu agwere nukaigira gwake utari kindu. Gowe nawe Ngai ucio niwe muheani. No thire kumurira ugumite mukuhe. Kana wira ndui by the way kuria na ketaru maruta mawira ma kuvokera mahiga na thiku ici andu matiraka. Yes. Nditiguo mundu ucio no oke muthenya wa Sunday aroka kanitha-ini kuririra Ngai nigetha riri
nigetha kiumia giki gikiroka ri ngai yake atia ahingure njira amuonekane andu matiraka baithe ura rori caingira ngure ngira tiguo cingiraga ndarugo na ni uikara ringi thikũ ithano utari wabokera utari wona ngari ya kubokera nake uria gwetereire arakuranie ndi thoguo wa kiroho na thoguo wa kiroho ndungiuka kumuona moko matheri uragithie kumuona naki utiri ukaguthie no wekua ihiga rimwe ria ndarugo karaire ngai na ri na ni wetereire ni agwetereire ayonire wakie ihinda ria kuotha uria watwikire undu hoce gukorwo very crucial ni gukorwo mutungatiri umwe tu wira wake ni session iyo tu appointed na magire ndona twakamirwo mathiko-ini hindi ingi hoirwo ndagika ta 15 by the way cia kwaria uhoro wa kuhotha riu you see ni riuriro ndwaguo gutuika enfranchised wi kou wagirwo kwamukirwo na witanirwo ona utari ona ki no riu kanitha citu ithiete ikumitie mbia ona aria maheagwo ite ndakwira ona ugikorwo wina ugi uhana atia angĩkorwo hena mundu mukigu wina mbia hau no uheagwo giturwa kiu mathani akorwo na indo ndio gweterera tukacabani wa kanitha wamborio etagwo atia ena ki ekaga atia ena ki jama nenda kuhe mundu wina indo ni tondu indo yeagwo mundu ratora bakorwo nginya ngari ira ukana o kanitha-ini na wina cigana gwaku nyumba to iyo tiuka KXV to iyo ati ni mundu tungihanyukira twina gathina ga ciringi 50,000 atusoti ndagatindi ati akigucia kuma bengi atusoti hau araciruta nyumba kana ngari-ini acio nio mendagwo ona ungikorwo wina ugi uhana atia ona ungikorwo wiu makanitha-ini riu rugano ruria rurathie kuu reke ngwire injiri iria irathie kuu ndiratwarana na Kristo na nini ukorwo na indo ndacokire ngikwira riu ituikite nguruka cio tunyani tondu ni biacara turanyitana nawe turi atatu turiana tukamba hema magoka riu makamegera kuu ndabura-ithi wakaya ngakwira ni roho egarira ko wagire kiende ona ni gwathondekirwo ni gwatigire gwikirwo tunyamu twetenehe tunyamu twahothagira tugakorwo ati uguikie guoko thiini kiria wina kio gutiko wokau ni mukire na laini ni muthie na laini kugura laini ino utio mundu ungitiguikaire thi kwamenyekire twanengera mundu athiurukira kanyamu kau ri ni turoka tukakahitukia mundu ni arahitukio mukire ni kama turi ithaa rimwe no mukire mukire inyuothe ugathi na mukaheana distance ugithii guikia haria ndugathi ucokete getha uria wi mbere akona noti yaku no kumikunjite igika ati igitamburukia igie akona ni 50 yo no gakinyia riboti uria jumuia ati urahothire mbia cigana ona 50 we nawe na nginya maguta ma rwaru ndungihako ugituika ni guthii urathi ni gwako hako othaga 50 agaki akwira maundu maria marathii kanitha-ini na mbere kanitha-ini ri maundu maria marathii na mbere kanitha-ini njugaga ndi sawa tondu wega ni ati mundu niwe witwaraga mundu niwe witwaraga wicaguragira kanitha iria uguthi ucio mundu ndilaigua ati agiritwo kia hinya agatwarwo kuo we niguite muthuri murata wakwa witagwo ni Keni watwirite wakira wa keyboard watwirite aturite na gatiri ke wareti-ini akwithite mutungatiri endaire ni mutungatiri gatiri ati ni agathie US ati haria tiri ucio umite US aikara naguo waleti-ini ni aguthie atwara kiroto gia guthie US ni ndawire komedi iria ciguku ndona Johana uria araikagia moko kiruta ndaimono icio akihuthagira kiugo amen yamenya twi njira iria itagwo ya gitwari uthiite wega biu na utige kundu gutari na maundu makuo aca tina tugaga nginya mainstream wathie mainstream kanitha ici eraiti ri nacio nĩ irĩ strategy yao ya kumutunya gutire kanitha utakoragwo ina strategy yanyu ya kumutunya coke muke riu tu tungi twa kurigania na marigo tumuhothagira mundu ucio na inyuĩ mukamaka
no Tuesday agathie thoko Tuesday no ginya kare kiria gothe mumotheire yes merori na ndui akorwo thoko yes ngwire ola kanitha akwa mwageire kene mutuite ngurunga atunyani tunyana ivyu nani ngumunina na hamwe na ciana cianyu na gaide hingicaga muthuri aca na ndatengeraga aca na ndahiuhaga by the way na ndaceragirwo that's the beauty yes that's the beauty wewe uikara ro uguo ugiciragia kuri o sawa tondu andu no maragiuka no geciragia kuri o sawa ugeka maundu mari ureka ugeciragia kuri o sawa na tondu ri kundu gakorwo thiete ri nginya karumbeta gakahuhwo ri wakorwo ro guku ri no ukeyonera uria ugacoka guikare thutha-ini yes ni ukona wacoka guikete guikare ni mathie guthaka na kiugo kia Ngai no ti kiugo kia Ngai andu ni mathie guthaka na Ngai na andu mathie kuhura biashara na Ngai mundu ni endie miariro wendia ngwaci na nduma yes no ndukahure biashara na Bible muthuri andu matunyirwo piu andu matunyirwo gutunywo kuria riu umenye na riu thina ni atiriri mundu ria uroka ringi uramutekera advantage ni undu wa thina uria naguo ngoro-ini migunda na taito migunda ngethia na andu acio ngora wendie kia yes nduguka kwa Ngai moko matheri ukendia akawikia ngatia kamunengeranga 10% ya ngando ugeka ngatia ndu akohoyagira wega wahara ndumuonaga ringi wira indo andu ringi no wonaga andu aria makoragwo muno bali vulnerable ni atumia wira indo akohoyagira oya atumia ucoka ukigwete muthuri arahurukire akarumirwo akamenyeka ena tufuroti tuiganona akagerwo endie kamwe Ngai amwirite maundu make nigetha mahinguke akwire die kafuroti kamwe atware matega macio kwi Ngai mbere ya Ngai mahoero emancipate yourself from mental slavery utire mundu ungi ukika uguo nie tini ndainite rwimbo ruru aca ruru akacambe rura ngaigira ndugithie na ciringi 500 urenda hoere nginya guka wanyu that was too brutal wathie uthia tureta 500 nataka niombe watu yenu wote hadi atiriri kungikorwo uguo niguo muhana no uguo niguo muikaire no cio niguo hoti uria wiho na mwaruta kiria giothe uria kwiragwo ati gutire kindu kingi ndati you see the most unfortunate thing and all do mwe ati andu aya matirenda thini in their circles even in their churches matirenda thini hawataki maskini bwana mundu angikwira ati ndungithie gwatho uguo akiroho tari kindu ucio ni gukuonia arakuonia wega ndari thini wa sako yaku aca ndari ligi-ini yo aca ena ligi ingi riu arenda riu atheni tugicoke tukirore naku wenderio mahoya ugwika atia riu ndirute kwihoera ndirute umenye uria ritwaraga mbere ya Ngai waku tondu ni kurathie kumite kuingi kurathie kumite kuna kuingi ni kumu kurathie kumite muno utigetie kuma guothe ati na ukiuga ati kanitha witu augaga biashara yanyu ati yanyu tondu we wi customer imagine mundu akwirite ati ciringi 500 nake urenda ciringi 500 akuhoere na hoere nginya gukagu yes na we wathie ringi ona kindu kiu ni gwethera ni mwacokaniriria ni kio kiria mwacokaniriria ni wacokaniriria no ni we nginya kwanyu uria guikaire na uria kuhana urenda ni kwanyu ringi ni murwaru
koguo keruteneria muno thino wa thiko icio 3 ukaiga ni kuhonokia magana maigana matano tondu ndigathie nyumba-ini ya Ngai moko matheri ugathie moko-ini matheri ugathie na ciringi icio 500 ukera mutungatiri kiria mabataro maku wanyita agiambia kuhoya akeheria guka wa njucio murwaru ono mbeca icio ti njiganu mbeca icio ti njiganu agakuhoera wone wira tu akakai hari iguru ndari undu atarona no ko ndarabatara mahoya macio gukanyu ndarabatara mahoya macio ma mutungatiri ucio aca nigetha Ngai atuike ni kumuhonia God works in his own way ona witikio ucio we ati ni uguthi gutwarira mabataro maku Ngai no riu mwagereria kwi broker Mora guo kumea kwina broker njuru muno itaroya mbeca nyingi itaroya kesi ndogo itaroya 3% irenda kuma muria 50 icio ni njuru no okoraga atumia kumbetereire miujiza ku wio na maritaraini maraingi muno asa jiwa acio mutumia ni muthuri wake uhurukite nitaguthie kuiga ngurwe macambiti ndo macambiti kana kuita kwate na Garissa waria maigaraga kana Somalia pathie gweterera ngurwe Somalia kaire tuonekanire na tuiguire tha na tuhingure maitho na twende muno no kiria kirabatarania ni grace yake tha ciake nyingi nigetha tutuike andu akuhinguka ngoro no ikara ukiuragia atiriri ni mwakite kanitha ucio mwakite munene mukaugemia by the way no gathakara muno no kiuria kinene ni atiriri tondu ucio ni kanitha ri o uguo mwakite na mukaugemia uguo mugemetie ri we waku wa ngoro ri tondu ni ho Ngai arenda ri na hau ni waikaraga ri tondu ni guigaga augaga wega muno residence yake it is in your heart ti nyumba-ini icio aca we uria atiriri iyo ri umwakiire naki Oko ni mahuti na nyeki. So be it. Oko mudia mwangi. So be it. Kebiriti. Kana mukida gorofa. Mongai all the way from Matara. Harubaru etagwo Dena mwenyewe. Wamereirie Dena. Exactly. Yes. Exactly. Dena okagatia. Wahikania nda wahikania ri ndio gutire mundu hikagia mutumia kana akahikia muthuri ndio ndano wamenya uguo gutire mundu hikagia mutumia kana akahikia muthuri macio ni mahenduka na henio gutuika muthuri ni a process na gutuika mutumia is a process muko muri lovers you are just there yes adu medanite ndio meciragia ati ni muthuri na mutumia no gutua mundu atuike ati ni muthuri riu kaigaga ati muthuri waku kana mutumia waku is a process, man. It's not something ati happen ati muthenya uciambiriria guka oka gwaku na igande kuinuka no ngaro hau na na ikare gwerarora maundu maigire kare gwa mungai akiwa we ndo haire time wambiriria gwiciria horo wa manihia ni there ndo haire time nigetha ngutue ki mutumia tondu we no gutua mutumia na agutue ki muthuri it's as simple as that but the hardest part riu ni ati turiona ngako na kiria na andu mate kwenda gutuika riu kiu maigaga ati nikio mari and it is not a simple thing taru atumia othe mangirehwo haha kana atumia mangiurio na mathie makiuragio ri morio ta especially atumia ari mahikite miaka 3 uguo ri miaka 4 ri umurie kana muthuri waku ni mwega ri 90% maigaga athuri acio tiega na miaka just 3 years maigaga tiega over expectations riu athie wakinya mahikanĩtie miaka 10-15 riu kwa batari ungimoria kana muthuri wake ni mwega ri we igatiriri aigua riu twamenyeranire ti moru ndokoria muthuri waku ni mwega ni mwega no ni he uria kugite mbere tiga kugite ti moru ndiroria kana ni mwega ni moru kana ti moru ndiroria kana ni mwega aria maiganĩtie thate ri ona ndubatara kumoria
ayo kigera nige twaraga muthuri waku ni mwega ukamuria ukoria kana ni mwega ukoria ndikarete nake miaka atari mwega ukoria kana ni mwega because it's a process. Yes it's a process. Tariu ati gutwika you know tuingiraga thiini wa marriage with expectations. Yes na regis expectations iciri they are very unrealistic. Nditiguo na nwatonya thiini wa keiko we orecia ni mutumia wa hikia na mutumia uri ikaraga hau akurugire ainukage tene angekage atia okora na kabiacara akahinga tene anyihanyihia arata okona aragia na arata anyihanyihie atigage kuoya thimu maundu macio na ngeroka keiko-ini oe ni uku understand ati aratake ni aratake aroka oe you understand ati kuti ndogoka kumunyianyeria kindu gitego freedom yake exactly na ikeno ciake yes ati ndakuhikira ndi mutumia waku no ningire you have to understand that ndimela muturire ungi na to uguo wika ena andu atekwenda kwamba kurenga immediately tondu maugaga atiriri niguo maugaga atiriri ona barabara yarika ri saiti ndimomoragwo muthenya oro uriku oro ucio zaidi rendekaga time nigetha ike atia ike demolished. Yes tiguo riu we wacemania na mundu na nikio rona wona by the maundu maya ni maremaga tondu we woka na expectations nake okite na expectations especially cio cia kurwo muthuri wakwe gugutikira kia sikia gwitage hani agwitage bebe wanyita neguo gwika maundu maigano na here ni there neguo gutigira ni akugurumura kwagiriire you see to maundu to muthemba ucio kira kona by the ona kuma ndahikira gathuri gaka ona gatirigite kunjira na dismart ndirerwo ndathi na kuwira-ini ni kunjiragwo njiragwo ni andu angi wenda njiraga kuwira-ini okite nake na expectations ciake riu no kinya urute wira no muhaka tondu riu he uria ukite ni undu wa mbia you need to convert how wambia muonia atiriri maicari to mbia it is not equals money. Yes life is not equals money. There are so many things no nginya muonia uguo nigetha tondu tariu uyu tu ni mungai ri urerwo we ndi na mwene riu ri aramwira tondu hari no ngi wokire nake akirongoreria kindu gitagwo money hagicoka hagiuka ngi nake akimenya thina ni wikaga atia ni umagwo no nginya muiguithanie na no nginya muheane time. No nginya muheane time. Kwa mundu akiuga ati ni muthuri wakwa tu. Can you imagine? Ebu imagine by the way after 1 year 1 year mwaka mmoja by the way alikuwa amecheat mara 3 na mara 3 nikamshika na nimemshika 3 times lakini sasa alafu sasa ukimshika na kwanza nilimforgive alafu hiyo ingine nikaenda kwetu au katoka si ndio alafu ndio urudi kulienda aje walikuja na akasema hiyo mambo hata rudia tena ni shetani haya na hii sasa ya mwisho I'm living my life on my own. na wanaume ni mashetani. ako tu hapo. Mara 3 na watu different imagine. Riri hekindu kiagire yena kio mundu athia gwetha lako athire age muthuri uyu nake okire kana kadeno yokire gwetha mutumia thini wa muiritu uriku thini wa muiritu ucio ndagire na time ya kumu convert nigetha amucenjie ti kumu convert no ni kumucenjia amucenjie nwanyita amutueke mutumia we okire tondu ni ahikania koguo etereire mutumia ni tondu ngireherwo package nwanyita package Tariu wagura nguo ri ona satire tuguraga cinjohe ri ndidwo na macati mara makoma hoetwo na kiria sati icio na pindi icio nwanyita hatire handu hakoragwo handikitwo ati he undu ungi ureka sati iyo aca ni withime kuigana wike atia we ugure uthie nayo wikire nguo wike atia withiire nayo ni kuri andu metagirira atia acio mahikia mahana uguo matiko mahana uguo angi makoma mahana nguo iria mundu gwitwo iria ituthikaga kagotho material ni material ni kumenyite gutinio uginyitithanagia exactly ukirungaga na gwetekaga time ugithi haka gotho handage mwire tha ici ndirenda nguo ndirenda gitenge
Kindu kia mbere yambia kwa measurement. Exactly. Coke chagure ngora. Thank you. Yes. Nigetha kuma hau akwire atiriri. He wiki na nuthu. Nigetha ngoro ndagutumira. Nigetha ngoro ndeka atia. Ndarikia. No cio niguo tiganu ura munene muno wa nguere urathie kuya kwa muhindi na akagotho. Yes. Na akagotho by the way kwanje kurutaga wega muno. Tondu ni gwathimwo we. Exactly. Athimete agathima nginya matairi maku. Kuria we muceke, kuria we mutungu, kuria utaigananite, aguthimete wega nike kurutaga wega. Yes. Thino kuona. Aure no nginya ugie na time. Kiria thina ria twinaguo ni ati ni expectations icio ati we wahikia ucio wa kuhikia ni muthuri then na style ku behave ta muthuri na ku act ta muthuri. Yes. Nikanda wahikira. Nikanda wahikira ne boy wahikira ne process ne boy hinda ome convert etweka muthuri etweka bebe ya kure. Yes. Ana uri okimwitaga kido kuona riu nwi maundu maya tutirago naca ona thirago na makaige na kaige ndwi na ithui anake aitu na ati na iritu aria riu mekuo mahana ta ithui mahikanirie mundu ategutinda akiuria mundu kana aikanie gwikora kari aikire ai ndo ijoke moria waikire atia iritu gakuya andu mabangite agikwenyitirira hau ta lamata agoka kara thutha thiko igire thiko ithatu nagakarira warega gukahurira. Yes. Uko gicira kende gatio mutumia tondu handu atinda inegene riri ria gutindaga ati video call na kende gahikie no ru ni miaka mugwanja no murarwa 7 years down the line. Yes. You are still fighting. Yes. Tondu we kire expectations iciaku ndwaire time ya gucenjia mundu ucio. Yes, umucenjie kwanja na kumucenjia ni kwamba kumu understand amwaranirie undu ningi gucenjia mundu tarerete ri mundu mugima ai hari ona hinya ho mundu mugima mwira tie uco kwa thimu utuku no ko ni gwaturire kumaria uri thimu ya thimu utuku na guchatia rungu rwa mirengeti wahindo ko tuko kono utheri wa thimu utheri wa kora mundu guchatia raja inyanya mogokera kurwa ukahurithia thimu igakua ukamihurithia ruthingo igakua ukamugurire ngi ucio ukamugurire ngi and the life goes on. Oginya ngakwana beke athiriri harabatara you understand you ati muhitumia wahika. Yes. Na ti muthuri weka atia waikira yo ibuka ro menyete oguo is a process jamba is a process no ona ngora taru urothikiriria ru description cia thuri acio. Yes. Aria mena miaka 5 gucoka nathi akwa hatire akwa ni ngoma gatinge ndangeruga mundu ndakaruga mundu angihura nguo ona nyumba ndathambagia ati no ithambirio na rĩrĩa twandĩtaga nĩ ũkaga kwa karuga atũra atikitoko ararĩrire mũno brand cirakua arĩrire thikũ ithatũ wanu mũrata oro cio kae katia ukare thina ndukurehe bara acio mena miaka 5 gucoka na thi ngithikiriria ga tugaro twori maita maingĩ iguaga ndekaga ni aregire ati akithie kwirorera Arsenal na Man U ndacokaga tondu mundu cabiki munene wa Arsenal athie kwirorera Arsenal na Man U ndacokaga mahota ndacokaga acokaga mbega atia mahotwo ni acokaga mahota ndacokaga celebrate kuria athia gu celebrate na ndenda atuone nake na niĩ ndĩ wa Man U iyo maundu matari na kuria mari. Asante mitambo-ini ya kameme kau kamwingi nigetwo Man Simon nina nigetwo Katetu Kihomoka.